Mogarũrũku-inĩ marĩa matabanĩtio nĩ President William Ruto rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, Major General Charles Mũrĩu Kaharĩria ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General, na rĩu nĩwe mũnini wa mũtongoria wa mbirarũ. Mũrĩu aihũrĩtie ithenya rĩa Lieutenant General John Maina Mwangi, ũrĩa ũrĩkĩtie ũtungata mbirarũ-inĩ thutha wa mĩaka 42. Maina rĩu ahetwo wĩra mwerũ wa gũtuĩka barothi na agatũmwo mũciĩ-inĩ wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran. David Kimayo Tarus ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General, na rĩu nĩwe komanda mwerũ wa mbirarũ cia thĩ nyũmũ. Kimayo aihũrĩtie ithenya rĩa Lieutenant Peter Mbogo Njirũ, ũrĩa ũrĩkĩtie ũtungata mbirarũ-inĩ thutha wa mĩaka 39 na akaheo wĩra mwerũ gũtuĩka barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Pakistan. Jimson Longiro ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General na agatuo mũrũgamĩrĩri mwerũ wa University ya mathomo ma mbirarũ. Longiro ararĩ komanda wa mbirarũ cia maĩ-inĩ. Nake Brigadier Thomas Njoroge Ng'ang'a ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Major General, na rĩu nĩwe komanda mwerũ wa mbirarũ cia maĩ-inĩ. Hamwe na ũguo, Juma Shimu Nyikai nĩ ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General, na rĩu nĩwe komanda mwerũ wa college ya mathomo ma mbirarũ. Major General Mohamed Nur Hassan atumĩtwo cikaro-inĩ nene cia mbirarũ cia thĩ nyũmũ na agatuo mũnini wa komanda. Nake Afaksad Muthuri Kĩũgũ atumĩtwo akademi-inĩ ya mathomo ma mbirarũ na agatuo komanda. Aya no amwe a arĩa mahaicĩtio ngathĩ na makaheo wĩra mwerũ. Hamwe na ũguo, President no anĩrire mabarothi erũ arĩa megũtũmwo mabũrũri-inĩ matiganĩte thutha wa gũthũrimwo nĩ mbunge. Aingĩ nĩ ateti arĩa mahotirwo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 na makĩheo wĩra wa ateithĩrĩria a maminista, wĩra ũrĩa wateanĩirio nĩ igoti. Hamwe nao nĩ Joash Maangi ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Kisii, Lilian Tomitom ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Turkana, Vincent Kemosi ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mũgirango ya ithũĩro gatagatĩ ka angĩ. Caroline Kamende Daudi ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK ĩrĩa arahotwo atumĩtwo mũciĩ-inĩ wa Ottawa bũrũri-inĩ wa Canada. Catherine Kiruba Karemu atumĩtwo mũciĩ-inĩ wa London gũtuĩka barothi wa Ngeretha. Ũrĩa warĩ senator wa Kisumu Fred Outa na akĩheo wĩra ta mũteithĩrĩria wa minister atumĩtwo mũciĩ-inĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Egypt. Jessica Muthoni Gakinya atumĩtwo mũciĩ-inĩ wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco. Rĩu ũrĩa warĩ mũmbunge wa kwamũrwo na kĩama kĩa Jubilee Halima Musheke atumĩtwo mũciĩ-inĩ wa Hague bũrũri-inĩ wa Netherlands. Dr. Peter Mutuku Mathuki ũrĩa ũtungataga ta mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro acagũrĩtwo gũtuĩka barothi bũrũri-inĩ wa Russia. Hamwe na arĩa matuĩtwo anini a mabarothi nĩ Bishop Joseph Warũwe ũrĩa ũtũmĩtwo mũciĩ-inĩ wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Christopher Kĩrĩgua, Peris Kariuki ũrĩa warĩ senator wa kwamũrwo Petronilla Lokorio Were gatagatĩ ka angĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.